709 504 504 0709 504 504. Wafishini Korea mwana wa Thika Road Kehuguro CNM Center gorofa ya mbere room 16 na kukura mwana wa Naikuru ne Belpa House Kenyatta Avenue mangethanire na kiruge twa Nyayo Gardens ne room namba 2 na room namba 3. Final Properties, validating your dreams, iroto ciaku ikahinga we wathie kwaraniria nao ukegwatira handu hega moja kwa moja uko thini wako Meme TV wega toke nyitoge ni Papa Simo Peje mwenyewe nocio. Karibu sana kawaiga njugo mathi bwana goke mehiuria namna this niona ndathikiriria oro curaheana wa riri wa mburi ndaigua gweta mburi wewe maundu mamagi mothe ndaigua tondu ndathikia ndarikana atiriri ira turatindire cira kuria nyondia niku kuria gwitũ Naivasha nĩ ndakinya kiroko rĩu rĩ niĩ ona cira ũrĩa ararĩho nĩ atiriri nĩ ngorwo ndĩ muze wa nyumba 10 nĩ ndeithagĩria cibu maũndũ-inĩ maingĩ mũno kwanja maitũra Naivasha kuria nyondia rĩu kũratuĩka atiriri ha hena cira ũrĩa wĩho rĩ mwarĩ wa Mũgori na mũndũ wĩtagwo Kanyorori. Kanyoro nĩ enderia mwarĩ wa Mũgombũri. Kanyoro enderia mwarĩ wa Mũgombũri ori marathogorana rĩ mbũri ĩrĩa ya waciara koguo emendetie nditũ igĩũka thoko yuma nditũ ori marathogorana rĩ nyamũ yateithĩka in the process. Rĩu rĩ manjia korwa ĩhĩ niĩ ũkwendagĩria mbũri ti mwana una yakauga atĩrĩ niĩ ngũgũraga mbũri ũguo yuma rĩu cira nĩho rĩu tũragira bidi rĩu tuoe mbũri ĩno tũthi gwa Cibũ na kori karĩkũ rĩu tũgĩcira hau athuri a itũra tũragĩta athuri a itũra tũgĩtuithanie cira ũyũ rĩ tũrona nĩ tũhũtire tũrarĩa wa mbũri ĩrĩkũ tũrakĩmera makĩinũka tũratikĩrĩ cira kori kau gwa Cibũ karaheo iria otherwise gwakĩra atĩa kuma rĩrĩgana long time niĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mamaguo ndingĩũka Nairobi njae gũkũrehera kĩndũ ndũngĩkorwo ngĩũka moko matheri niĩ rĩ mukono mtupu na nĩga passion very nice kau nĩ ũrĩ mumunya wamenya atĩa kana nyendete ta ũrĩa to mama wa mũndũ ũgĩkĩrota maũndũ ma kori kĩrota-inĩ thank you otherwise kwerwo atĩa gũtirĩ na ũru ngokuona TikTok ũguo kũrĩa kĩmegeka nĩguo niĩ ndinaga problem no ngeithi nyingĩ mũno ndakĩheo kuma Naivasha nĩguo ndakĩrwo ndakinya kũngũ ũgeithie twĩ macambiki maingĩ mũno kuma mwena wa Naivasha na ona maku nĩguo ndũkĩambe mageithĩrie haha reke nyambe nĩmageithie macambiki maitũ mothe arĩa othe maratwĩrorera kuma harĩa ũrĩ we wĩ mũciĩ wewe handũ hene nduka-inĩ kana wewe nduka-inĩ harĩa ũrutaga wĩra nyambe ngũgeithie ngwĩre niĩ ndĩ gũkũ mũbenje na niĩ nginyire tene otherwise nĩ ngwambĩte kũũra nĩ gũtarĩria niĩ nĩ ngwambĩte kũũra mũthikĩria wa kamũiria nginyĩte kũndũ kũrĩkũ niĩ ndiuga Nairobi nĩ yacenjirio ũũ aya nitagĩtigĩte gũcenjetio tũtarũ twagĩũka rĩu ona nĩguo ndacoka ndaririkana atĩrĩrĩ ĩyo nĩ biacara no inyuĩ andũ Naivasha nĩ mũmenyerete gũkũ nĩ ũndũ wa nĩ supplier kũrĩa na ndĩrera Giant kwĩka uni nĩgũtigana ona nĩgũtigana mũbundithia in case ona ũkĩinũka rĩ we ũkoya gatarũ handũ harĩkũ ha kĩanda rĩu oya mũndũ etaga taxi ũretaga gatarũ ũkahora mũndũ wa gatarũ rĩu ũrĩkoraga rĩu ũrĩa thikũ ici andũ metagia taxi na thimũ ũrĩkoraga gatarũ hacoretwo harĩa hagakorwo hacoretwo gatuthi na gakari rĩu hakĩenda mekĩre gatarũ na nĩ ũndũ ũngĩ wa wĩ wika kamwe nda balancing na mĩiko bata makorwo na mĩiko mĩingĩ otherwise ndiĩ ndikena kaũru kangĩ rĩu tondũ ndĩrenda tũthiĩ break ũkwĩra DJ agũthakĩre karĩkũ tũine tũgĩthiĩ break nĩ akorwo athaka rwa Kamande wa Kĩoi nĩ ingĩenda gĩthuru arĩ no nĩ akorwo athaka rwa Kamande wa Kĩoi nĩ athake rĩrĩ nĩ athake rũrũ rũngĩ rũrĩa rũrũ rwa uni rũrĩkũ hĩtũke na mũndũ airĩtu a Rũirũ kwagĩrire Rũirũ ngarĩ hĩndĩ kwagĩra kũu Rũirũ nĩkuo kũrarĩa maguta nĩkuo marĩ maraithi mũtu airĩtu aya maragĩtũma maũndũ makĩgĩra arĩa magethwa Rũirũ tũthakĩra airĩtu a Rũirũ ti kidogo marĩaga njĩthĩ mwaki ũngĩgaka
mwaki ungigakio kabisa ketombe tuikire coke tugicokereria ri tuthira mbere he bata tuikirie he bata tondu turira bills ketombe turira bills DJ Giant tuirie toro kabisa. TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira kinyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira kinyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Murumo wa kigosho nĩ cama wa karingaringa, ndarama ona ciegamba. Uka inyuothe tugoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake.
nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesũ, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hau niho twakinya. Hotho. Nĩ ũhoro. Kũrĩa Naivasha mahana atĩa Rũirũ? Naivasha rĩ, kũrĩa no thayũ. Nĩguo. Na kũrĩa gũtigĩge na problem o ta gũkwĩrĩte hau mbere. Tondũ niĩ ngoretwo ngĩcira macira maingĩ mũno kũrĩa gwa Cibũ. Tondũ nĩwe chairman wa nyumba 10? Ningĩ ona Cibũ nĩanjĩtaga tũteithanie macira. Mũcara no mũgũteithania? Mũcara rĩ nĩ rĩu niĩ ngĩrĩhagwo nĩ andũ a itũũra. Rĩu ngabahatikĩra o hau. Akorwo nĩ ta kĩndũ kĩanyitwo rĩ, gĩoka hau rĩ, tuona kĩaga mwene ningĩ katia ũgakua ngainũkia. Loki. Akorwo nĩ ta magetha. Nĩ mekatia. Magĩa ngucanio. Igoti-inĩ no hau. Mũhaka wagĩa ngucanio wa mũgũnda. Mũhaka wagĩa ngucanio rĩ. Kamũcororio gakari. Ngahanda mbembe raini. Ngateithĩkĩra handũ. Kamateithĩrĩria. No gũtirĩ mũndũ ũgũkĩra mũhaka mwena na mwena ũyũ. Ngakorwo ndeithĩtie itũũra rĩrĩkũ? Itũũra rĩu. We asset kũu. Niĩ rĩu kũu niĩ nyondia nĩ niĩ koigi. Matingĩkũrekereria. No niĩ nderaga niĩ nĩguo nderaga andũ ndĩramera atĩrĩrĩ. Andũ magerie gũteithania. Wona mũndũ ena thĩna rĩ ũkamũteithia. Wona mũrata waku ena thĩna ũkamũteithia. Wothe thĩna wothe he mathĩna matangĩteithanio. He mathĩna matangĩteithanio. No rĩu niĩ ona thĩna nĩ rĩrĩ. Angĩkorwo ta rĩu we rĩ kũrĩa wĩikaraga mburoti rĩ ũngĩkorwo wĩna ageni rĩ no ũthiĩ kwa neighbor ũmũrie wĩna thaburia nene ũndeithie ndugĩre ageni njoki ta rĩu ũngiuma kũndũ ta gũkũ ũthiĩ kũndũ ta Naikuru ũcerere mũrata waku kũgĩe heho kũndũ kũrĩkũ nĩ ũmũragia wĩna kagoti ingĩharũkia tiguo uma gũkũ ũthiĩ kũndũ ta Mũmbatha ukorwo ringi ndũrebangĩte wathiĩ Mũmbatha na kwĩna rugarĩ na ringĩ ndũrĩ na mbeca cia kũgũra nguo ũkera mũrata waku tanengera kagakuo njĩkĩre nĩ ũndũ kwĩna rugarĩ ũguo andũ mathiaga mateithanĩtie ũguo noguo arogi mateithanagia arogi nĩ waingĩra kũndũ gĩtombe twĩharĩrie kũigua cia arogi tondũ ta rĩu thaa ici rĩ he mũrogi wĩrĩga kuma na gũkũ Kitui aroka Kamakis akinya Kamakis rĩ kawĩra karoimĩra kahinahi
Riu karaimira kitu. Macemania na murata wake uyu ni murogi. Ana muhe kawira. Uguo amacemania matatu-ini aramenya murogi. How are you murogi? Amwira atiriri. Niyo ndina kawira keyumiria kahina hie. Ndiratwirirwo nduka hwai handu hocoke na kuria ri. Ni aboke wambie tiga waroga nduka-ini riku. Nyite muici. Oyo murogi amuria ite kuigwe bangite. Riu ndio tere karogi matembeaga kama mobile matembeaga na indo ciao cia. Acha riu murogi arokite gucerera mwari. Nderokite wira. Macemania na mundu oyu ni murogi na kuria. Ni kabuere. Riu arera murogi atiri utanacoka kuria ri abotige waroga nyite muici kundu kuri. Ora ni ugutwira kana ni arekiria. Arogire. Riu oyu aramuicara mwira ati tondigwe murogi aramwira tondigwe bangite ri. Reke hurie murata wakwa. Ngimurie kana no wangombori indo ciorogi. Equipment for hire. Kamera cia wira. Umurogi arathimura hura murogi mwenzake wa Githurai. Aramuria murogi kwana atia. Ndika makis. Na ndona muteja wa hinai. Ngomboria nyungu. Ndetha Aria enda nyongo tu kana nginya ke ciothe ya gwiko. Ni mahe undu mekaga manyamu uguo. Ni mareka atia. Uyu murogi wa Githurai arateithia murogi wa kuria wana kuria riu Gitui. Uguo niguo mundu nigukuria tondu Githurai ni gucuka. Riu akamati ucio ni mundu gitwa Papasi mu fake. Na mikwekwe yake tugethi na mbere nake guku thiini wa Kameme TV na ririkana no twandikire haria thiini wa Facebook page itu ya Kameme TV Kenya nigetha tukimenye ukiri mwena uriku. Grace wa Naivasha ngagikuona ukaiga wikuo muno makiria no githirio Papasi na akaiga ekuo muno makiria na ngumenyithie ciĩgiĩ Fahari Homes Kenya tondu ni marakurehera Fahari Ridge Kithioko phase 1 Brotisha 50 by 100 ndagika 10 kuma haria barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Highway thitima ciĩkuo na maĩ mekuo na barabara nĩ nywe. Thogora nĩ ciringi 130 ukwamba ũrĩhe 40k ũrĩhe icio ingĩ gwa kahinda ka mĩeri 6 icio ciatigara. Ningĩ kũrĩa mwena wa Jos Kamala nĩ marĩ na Brotisha 50 by 100 nĩguo thogora nĩ ciringi 450 kashi na ũkĩenda kũrĩha o kahora nĩ 480,000 Kenyan shillings no ũngĩrĩha deposit ya ciringi 200 balance ũgũkũrĩha gwa kahinda ka mĩeri 6. Brotisha cia title deed cie tayari na no ukorwo ugicigia hau ni undu wa horo makiria macerere kure mwena wa Kamakis Naivas Building Eastern Bypass gorofa ya 3 office number 17 na kuona bacio cia thimu nicio 0701 501 578 0701 501 578 ni Fahari Homes Kenya, the keys to your home. Ni wega ukorwo gikiranĩria nao wigwatire kindu kiega wa tukore thina mbere gukuthinie wa Kameme TV twarĩrie mũndũ gwĩtwo Papasi watching from Mugoiri twararanja tukihitana na icia transformer woi tutire thitima poleni sana ucio ni kumuri kugutarĩ na thitima. Haya na he mũndũ oiga atĩ mũngiarĩire mbũri tondũ nĩyo yathogoranĩtwo mutigane na kori. Mbũri nĩyo twarĩire tugitiga kori kũndũ kũrĩkũ? Nĩyo mwarĩire? Ndwarĩire mbũri. Atiriri wajira horo wa kuria murogi wa Githurai ri niwe Githurai ni gutuikaga utina indo legit ko Githurai Githurai ri ekurehe nyungu iria yagirire Githurai ni kundu kwega Githurai gutire ma problem tondu umenye ta ungiringithania andu a Githurai ya 44 ti andu a Githurai ya 45 na meka utwaja meka utitiganite tondu umenye icio ni county cigana riu umenye kwi ndi ungitengerio ni kanju cia guku na itingikira mwena uria riu umenye kwi andu maikaraga mwena uria makarutira kaunti ino ingi na Ithurai ni kuri 45 na 45 no ru 45 ri nikuo gutuikaga ati wagura kigwa ugithi gukaria ukora ni waru no ndo Githurai niaga gutiri kundu kuhuthu gwa kwanjia maica Nairobi ta Githurai tondu menya we wenda nyanya iri hau na nĩ raithi wenda gĩtũngũrũ kĩrĩ o hau na tigoro anyita rĩu nĩ Gĩthũrai andũ matige gũcoka kũ misbehave na Gĩthũrai makiugaga atĩ nĩ kũũru matige gũcoka kũ misbehave na Gĩthũrai yes Naivasha nakuo airĩtu kũrĩa mugire tondũ nĩ wĩtirie rwĩmbo rwa airĩtu a Rũirũ nĩkĩ magwĩkĩte airĩtu a Rũirũ rĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Rũirũ na kũndũ ta Rũirũ rĩ
kondo ta Ruiru ni okoraga andu a Ruiru maragia maundu tofauti na andu ari angi to ta riu he muthuri wira kuhura wa Ruiru akanjira ati ni abutwo wira gitumi gia abutwo wira ahurira mundoci wake era mundoci teko guoi haha ndina maundu merire na gukwira hena undu mwe mwega no mwe muru mundoci aramura atiriri nie njira undu ucio mwega tiga no ucio muru ni atana butwo kana thutha ni atana butwo okay ahurira gitonga giake akira atiriri mundoci wi handu tungiaria ucio ndina undu umwe mwega ndina gukwira na undu umwe muru gitonga kiramura atiriri tiga no ucio muru nie njira undu uria mwega ndikwenda guthuka ngoro mwanake arera mundu ucio wake atiriri bagi ciaku nĩ ciatũteithia no ngari rĩ mwanake ndakĩrĩ wĩra bagi nĩ ũrĩa yakĩrĩ njega ngari ĩyo ngari bagi ciaku nĩ ciatũteithia ari kĩrĩ na airbags ireka atĩrĩ irateithia ti ngari njũru ngari nayo ĩha rĩu ngari rĩ ndaigua ĩraturĩrwo na gũkũ kĩrĩa na gũkũ rũai nĩ raito akĩrwo kiumagare ũguo agĩbutwo wĩra ũguo andũ a Ruiru mendaga maũndũ direct no akĩrĩ mũtino no igua no wega tondũ wakĩra mũndũ ũcio ũndũ ũrĩa mwega yes mwanake ndahĩtĩtie tondũ handũ agũtinda ũkĩmwĩra atĩ ngari yaku nĩ ya we wamwĩra atĩrĩ bagi ciaku nĩ ciatũhonokia na twĩ muoyo na ararenga thimũ mwanake rĩu ndakĩrĩ aragĩcoka wĩra ndirikania ũrĩa atĩ makanika mandĩkagĩra mũndũ boss nimekutumia WhatsApp ebu angalia wakora rĩ Jirova taikira WhatsApp na ihenya ingia WhatsApp no reke ngwĩra mũndũ anakũhũrĩra thimũ akwĩra handũ akwĩra ũrĩa arakwĩra WhatsApp-inĩ rĩ akwĩra angalia WhatsApp hena gathĩna no marigĩtarĩ namo rĩ marigĩtarĩ namo matigũcoka kũmakia mũndũ nĩkĩ ndagĩtarĩ ndangĩũka atĩ orĩrĩ atĩ orĩrĩ wĩra-inĩ ũbangĩte raini ũguo na hĩndĩ ĩyo we ũyamenya wĩna mũrimũ mũnene mũno mũritũ karekĩora wĩ mwĩrĩ-inĩ waku ũgacoka ũkaigua makĩhetũka hau makiuga na no nĩ ahurũka na akagĩtwaraga na hĩndĩ ĩyo we nginya wĩ wheelchair-inĩ na no aigua ũcio ahurũka akagĩtwaraga marigĩtarĩ maũndũ mangĩ marageria na kũu warehora wheelchair ndũragĩthire ira niĩ nginya ndiretwara no ũcio kagĩtwaraga na nĩ ahurũka rĩu we wheelchair rĩu rĩ ũkarigwo rĩu niĩ ndĩkĩinũka nĩ gũkĩinũka o kahora niĩ gũtikĩrĩ na niĩ nĩ kenyithie atĩ niĩ njoke na kũrĩa Naivasha tene atĩa ndathiĩ gũthondeka tũtarũ no rĩu nĩ ũgũtiga watuonia kũmonia kĩ gwĩka atĩ ithe ndugire nĩ ũgũtuonia ĩtagwo atĩa kĩrĩa gwĩka rĩ ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ ndienda kuga gĩtaro rĩtikanjambithie rĩu rĩa gwĩka gweta getha matrendithie na hena andũ mekũnjĩte ngũgeithie nĩo ndĩrageria gwetha haha tondũ ndingĩaga kũmageithia no marehe tabas nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ madam wĩtagwo Rahab Watere nĩ wa Naivasha nĩ wa Naivasha ucio nĩ wa gũkũ Nairobi akoragwo kũrĩa Aviate Imperial Africa na aranjĩra maratwĩra mena mũndũ wĩtagwo Lea Macharia na Grace Wanjirũ Mugo na Evelyn Njeri na nĩ wageithio nĩ Mheshimiwa Alois rĩcio nĩ waku Alois nĩ wa haha Juja nĩ brother ya rĩrĩ Moses Kuria githĩ hotho githĩ okay ngageithĩka mũno ũra makĩria ndirikania ũrĩa atumia na nĩ njũĩ nĩ wekaga ũguo waguo magũkuhĩrĩria githĩ nyina wa Kamau ndũĩ atumia rĩ atumia mangĩtua gũcukana rĩ manjagia nĩ ũiguĩte nĩ ũiguĩte nyina Amĩrĩ ndaragĩkorirwo kĩrabu nyina wa Amĩrĩ wana harũgongo ini mũkũrinũ we kĩrabu ũrari ũhoro wa nyina wa Amĩrĩ kana nguonie mbica nginya arahũrirwo ena gũcuma
cuba metha-inĩ muciba wa mai acha ba njohi nabu atumia no atumia magecuka no nginya ekire ũndũ ũcio ũritũ atumia magecuka no nginya ekire ũndũ ũcio ũthahia kĩgongona wa mĩrĩ gĩthaki kĩgongona na nginya tiga ũguo arahũrirwo nĩ mũtungatĩri araiguire mũrũmbo ũkĩinwo kabebe kacose mũtungatĩri kĩrabu nake nĩkĩ arekaga kũu arauga atĩ nĩ ndũmĩrĩri aratwarĩte kĩrabu arerwo atikara thĩ mũcio kuwa ngagũrũ araikara na mwanake ũrĩa aratwaragĩra ndũmĩrĩri arerwo atĩrĩrĩ kona kũrĩa kana ya ngari Jesũ nĩ atukanirie nyamũ akĩmĩtua kĩ ibei rĩu arerwo nyina mangĩ ikarathi ũguo mũcubaigana akĩnina wake akĩregana nginya ndĩna mbica ya nyina wa mĩrĩ rĩu aragerera kũ nyina wa mĩrĩ kĩũria kĩega aragerera kũ nũĩ na dada yakamĩte ng'ombe kũhĩa nĩ iria ithe wa mĩrĩ arauga atĩ kake kwĩra rĩu ndiona kĩrĩa ngweka niĩ nĩ ngumagara nĩguo tondũ niĩ na ngũkĩte gũkũgeithia niĩ reke nyumagara nĩ thengio mũno na wagĩũka na kĩheo arakoya kĩheo gũkũ rĩu tũgũtekũmenya gĩakuo nĩ ũyũ DJ ũyũ rĩu rĩ ũyũ nĩ ngamũrehera gatarũ gake gatarũ kega ũguo gake ka mũndũ ũmwe nĩ ũgũtuonia tũtũmagwo nĩ gũtiga ndamuonia no rĩu ũtanathiĩ rĩ ndũgĩtiririkanie kũrĩ megwetha na ndĩrakũra TikTok ũkĩrĩa mũgate na kasichana mũndũ angĩenda kũnyona rĩ nĩ kũrĩa TikTok kana kũrĩa Facebook Papaci Mũbenje na mũno mũno kũrĩa YouTube ĩni video ciakwa ciũrĩte kũu YouTube nĩguo na no Papaci Mũbenje kũu guothe nĩ Papaci Mũbenje nĩguo ĩni nĩ call makũhũragĩra calling rĩu calling rĩ nĩ ndutaga wĩra wa MC ũcio nĩguo ndutaga mũno mũno ũhiki ũthoni handũ hothe ũngĩenda nduĩke MC namba nĩ 0712 034 177 0712 034 177 nĩguo kwamũkĩra neo ĩyo nĩ ningwamũkĩra neo nĩ ya icon nĩ wĩra icon nĩ wĩra ũranjĩtĩra wa MC ĩyo nĩyo kana hiyo kĩndũ kana iwe na kambuni ũngĩenda njĩke atĩa ngo advertise yes nĩ rutaga mawĩra macio mũno maũndũ mau mangĩ andũ matikahũre thimũ na macio nĩ thimũ kahũrwo mũthenya ũtukũ ko ndĩ very busy mũndũ angĩgwĩtĩra tarĩu ngĩgwĩtĩra ũtukũ ndũkuoya ngĩtĩra wa mũthenya asa ndĩragwĩtĩra wa mũthenya no ndĩrahũra thimũ ũtukũ wĩra wa mũthenya nĩ mũthenya gwĩtanĩrwo mũthenya nĩ mũthenya no nĩ ũrutaga nginya ũtukũ wĩra rĩu ndĩra event ya ũtukũ ndũkũruta ndũkũ MC ũtukũ nĩ kũraringana nĩ rĩkũ kũruta Papaci na ndĩwagĩire nĩ njaraga wa mũcina na mũndũ wĩtagwo Ndũng'ũ wa mũcina Ndũng'ũ ekũrĩa na Ikuru nĩ ekũnjĩte nĩ aratwĩrorera na Njoroge ũcio nĩ MCA Mũhagũre MCA Mũhagũre rĩrĩa ageretie kũrũgama no kuro itikũigana nĩ kũgwa asa kura ĩkũigana itaiganaga mauge nĩ ũrĩrũgama ndĩrenda kũrũgama nyondia niĩ ndĩrarũgama nyondia for your information ũkarũgama ũigua ũrĩa hokaga kĩrori-inĩ ũgĩka campaign tarĩu rĩ nyondia nĩti ĩgetagwo atĩa ngai nyondia nĩ itũra rĩu rĩ tarĩu ũngĩtua kwĩra andũ a nyondia umauzie sera unaweza wafanyia nini rĩu tatua ndĩ wa nyondia niĩ ũndũ wa mbere niĩ ndingĩhenania niĩ nĩ kũmera direct niĩ thurai niĩ thiĩ ngathũkũmĩre ciana ciakwa nĩ gũtũteithia abana niĩ thurai ngethere ciana ciakwa ũtirĩ ndĩrathiĩ kũmwĩkĩra ndakĩmũhenia nĩki niĩ nĩ njĩra andũ direct niĩ mwathura niĩ gũtirĩ barabara ngaka gũtirĩ thitima ngekĩra na gũtirĩ nginya ona mwana wa mũndũ ngathomithia niĩ ndathi kwĩyethera niĩ thurai kaba niĩ ndĩramwĩra ma tondũ ona ndathura we gũtirĩ ona ndũkamahenia na kamũtu ndingĩmahenia ũgakorwo ũngĩ ũguo niĩ nĩ direct yes to the point na wone ngahĩtũka kĩroko rũcinĩ magokĩra tene ndaimagara nĩguo rĩu we gũtigwo gũkũ na wona mũcai ũmũgeithie nĩngũmũgeithia mũno wona mũcai mũgeithie ũkwenda kumagario na rũrĩkũ rwĩmbo nũkwenda kũrutwo makũmbĩ-inĩ na rwĩmbo ndutwo makũmbĩ-inĩ mũgeni nĩ haha gatagatĩ ka haha na kĩrĩa rĩ you never know na wahota kwĩgonya ũguo igire kũrĩa gwa gĩthũngũ kũrĩa gwa gĩthũngũ ĩni nĩ ndona Karen kũu
aimaguo nä cine nä agå kä te gå thathaå maå ndå ma kä å teti rä u rä thakä ra rwa rä rä wa må ndå wä tagwo riri å yå samkä nå thia samkä nå thia rä nyä mbo rä rä kå rwa rå rä kå atä nä waruta ngua yarä te na ngomati kamwana kabisa kamarahå ra nä marahå manjirie tå keke nä biacara ndå kä nä rie ndå gä kat ndarehe wä ra no nginya warehe wä ra no nginya ngone kando toguo twä thake na nyina mami niguo kabisa. Alright, ucio mbå rå gwä two papasi wakenda kumuona nä wakäigua kå rä a TikTok nä papasi må benje, YouTube nä papasi må benje na gå korwo kä må book nä å ndå wa event o yothe muno ma MC muno niguo cio nä ndutaga muno ngakå må thaka guo na niguo ranginya kå rä a kä rori igå rå hä ndä ya kä rä a nginya korwo nä ta road show gå thiä biå tarä u ndoima hanini ngå coka thiä kå ndå gä tagwo nyahururu naenda nyahä nä gakå igua nyahä å nenda kudu nä tå rahingå ra kanitha kå rä a nyahururu koguo rä u no Pastor Benny nä ndå yaku rä u niä nä rathiä JCM na nä å kwendwo å rä å ka wä nä guo kendå kä kenya mbenjå kä ya nairo ya haha kä rä a bypass amba å keno ya bypass kuinå kena mä tũigana ĩrĩ aca nä kå rehe ngarehe thito-inĩ njoke ngue okay tũthake na nyina mami gä tugä ũguo nĩ watugä ra å horo kana nä bata nä ngiuga atirä bata nä gä thake njä ra tå gä thiä aya tå korwo tå gä rakä rå rä må gä two njira må ndå gwä two DJ Giant 254 rä u nä ruo må ndå gwä two papasi må benji agä tia koguo we å ngä kä enda kwaranä ria nake rä no å korwo gä kä mwetha mä tambo-inä yake yothe nä getha å kä må he kawä reke ndä mahe namba ä yo rä ngä nä 0712 034 177 na nä ya wä ra na nä we wamå kagä ra na gå tirä wä ra å tarutaga å tirä wä ra itangä ruta mothe rå nginya må thenya å cio ngä tucemania rä ngä må tikauma hau mä tambo-inä ya Kameme TV na Nonsis we love you yeah you are doing my fella atũthakĩra nyina mami gũtanathũka kabisa haya nyina wa mami ngiutumia wako direte toria wa basitio thama